Thikũ 2 thutha wa kwanĩrĩrwo gwa kĩgeranio gĩa KCPE na ngemi no irathiĩ na mbere matũũra-inĩ ngũrani. Gatagatĩ ka arutwo arĩa marĩkĩte wega thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru nĩ arutwo kuma thukuru cia mũthingi cia thirikari arĩ hamwe na arutwo kuma thukuru iria ciahutirio nĩ mũtino wa demu ya Solai. Sisi kufika hapa haikuwa rahisi, na kwa vile tuliamini kuwa mstahimili hula mbivu, tulijikaza na kwa kweli matokeo ndio haya. One thing we must say is that it is through prayer, commitment of their teachers, a teamwork, and a very good attitude from the learners that have enabled us to achieve this performance. Thukuru ingĩ iria irekĩte wega nĩ hamwe na thukuru wa Racetrack oro ũndũ ũmwe na thukuru wa kanitha wa Katoreki wa St Peters mwena wa Lanet. We have our first candidate with 428 marks, appearing second in Nakuru County. And the school that is leading us is Moro Academy. We are really happy and feeling good. My names are Joel Mboya from Racetrack Primary School. Yeah, the leading candidate with 428 marks. I would like to join the Alliance High School and I would wish to be a doctor. No ona maya magĩthiaga na mbere, arutwo kuma thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gĩthũngũri Township matigĩtwo matukanĩirwo thutha wa gũkũrana atĩ maumĩrĩra mao mararĩ na gatithio. Tondũ tũrakoraga mwana ena A 4, no wakinya he Gĩthũngũ ahetwo 40 kana 30, na kĩu nĩkĩo kĩratũmire tũmenye atĩ mwana ndarĩ hĩndĩ angĩkorwo Gĩthũngũ ena 40, no mathabu ena A, science ena A, Kiswahili ena A na social studies ena A. Ngũkĩte gũkũ cukuru na ndĩna kĩeha ngoro ona gĩkinya nginya maithori ma mwĩrĩ, tondũ haha nĩ tũhutĩtio nĩ harĩa wĩragwo nĩ ũringĩtwo ngundi ya ndokaga ũrĩa ũgwĩka. Aciari, arutani oro ũndũ ũmwe na ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ nĩ matwarĩte mateta mao mbere ya kamĩtĩ ya igeranio gũkũ bũrũri-inĩ, makĩenda kĩgeranio gĩkĩ kĩmakwo werũ, makiuga matiganĩire na maumĩrĩra maya. Magoha nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrora akĩrelease kĩgeranio gĩa ciana nĩ ũndũ very sensitive, tondũ to speed twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩkara tũtigeke maũndũ na speed ũndũ ũgũcoka kũ affect mwana, nĩ tondũ rĩu nguoya mwana thiĩ ngethere thukuru, no nĩ ndĩraigua ko kĩgeranio gĩake nĩ kĩraika ona ko kĩratĩkire ona kiumia kĩngĩ kĩmwe hatingĩrarĩ ũndũ ũngĩrathũkia. Ihinda-inĩ rĩu, thirikari nĩ yũrĩtio gũtigĩrĩra kũrĩ na waragania harĩ kũheana mĩeke ya thukuru, gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo ona ũmwe ũkwaga mweke. Ningeambia serikali wafanye vizuri upande ya selection, juu wanapatia public schools nini, chances kubwa sana, na private schools hapa ni slums. Watoto wengi wametoka kwa slums, hawajiwezi. Mtoto amepata 415 marks, 413 marks na hajapata shule. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ.